kiarĩ kĩro nĩ ndagĩtarĩ ndo ithatũ agĩcoka kwĩ mũrũme mũrũme akĩmũria njoki werũ atĩa thibitarĩ akĩra Kamau nderũo nĩ ndagĩtarĩ ũngĩkorwo nĩ ngwenda tũgĩage ciana iria thaka arĩage njo icio ithatũ rĩage ngũkũ na cibu na kebabu Oscar na cipsi yes. Mũrũme akĩrora njoki akĩmũria njoki wĩ mwega nĩ mwega kanyũkwa rĩa mĩanga tondũ wĩ mũcogi ũguo